Muthee Pastor Ben has finally addressed divorce yake na Kezia wa Kariuki na akora akiaria ndeto ĩno akĩheana rũgano rwake njorua-inĩ ya Kothion Kameme FM mena mũthoni wa Kiruba na Chef Gathemba, na nĩ agĩkorwo wa mbere agĩkiuga ke ndangĩenda gũkorwo akĩaria ũru wĩgiĩ Kezia wa Kariuki tondũ for one that is someone he loved, ũcio nĩ mũndũ wanamũkenia, na koguo ndendaga gũkorwo akĩaria ũru wa mũndũ wanamũkenia, mũndũ manakorwo menake, ũcio nĩ mũndũ endete, ũcio nĩ mũndũ nginya managĩa mwana na makorwo magĩikarania, na koguo he will never talk ill of Kezia wa Kariuki. No, he has given a brief history ya ũrĩa magĩkorirwo magĩcemania kĩhiko kĩao na finally ũrĩa magĩkorirwo agũtigana, na akĩengenya agĩkorwo akiumbũra ũrĩa macemania na Kezia wa Kariuki atĩ they met after Kezia na Wakiruba gũkorwo magĩbutwo wĩra, kana wĩra ũrĩa marutaga kwa Bahasha FM gũkorwo ĩgĩthira ceceni ĩyo ĩkorwo ĩkĩhingwo, na gũcemania kwao kĩengenya akorwo akiumbũra macemanirie 44 Githurai 44 at his launch ya nyĩmbo ciake. Hĩndĩ ĩyo nĩ akĩinaga nyĩmbo and also Kezia onake nĩ anjĩte gũkorwo akĩina, na kĩengenya agĩkiuga arĩ na nyĩmbo igĩrĩ, na koguo erĩ makĩrĩ aini na magĩkorwo akũmenyana o ũguo, kũndũ nginya Kezia agĩthire nginya kuona Kĩengei mũciĩ gwake, ũndũ Kĩengei augĩte atĩ Kezia was really disappointed tondũ all along amenyaga atĩ Kĩengei arĩ deacon wa kanitha wa Idi, no gũcoka gũthiĩ nyũmba gwa Kĩengei agĩkora Kanjũ na Mũcibi agĩkĩmũria kaĩ arutaga wĩra ũrĩkũ, no Kĩengei agĩkĩmũhenia na kũmwĩra atĩ nĩ ya mũndũ mũceragĩra, ndetĩkĩrire kũmwĩra atĩ wĩra ũrĩa arutaga wa comedian na gũkorwo macang'ĩko ya kania rangi and all, na eventually magĩgĩikarania na Kezia wa Kariuki magĩkorwo agũtanahĩrwo na kana kao ka mbere. Their first baby passed away, Kĩengei nĩ gũkorwo akiumbũra how they lost their first child mena Kezia, no magĩkorwo agũtanahĩrwo na kana kangĩ Opa karĩa umbũrĩte in fact atĩ agatuire after kana ga Sabina Wachege, ũndũ aingĩ matarakĩũĩ, no Kĩengei agakiuga atĩ Sabina Wachege was someone who was very influential and instrumental in his life na career yake, na koguo out of love, out of gratitude kũrĩ Sabina Wachege agĩkorwo agĩtua kana gake after Sabina's daughter, na rĩu agĩkĩaria igũrũ rĩgiĩ ũrĩa makorirwo agũtigana. Kezia landed a job ceceni-inĩ ya Njata and then later on at Kameme TV, na Kĩengei nĩaugĩte o nĩho matuĩkire akũremanwo, ndanakorwo agĩtheria hasa what happened, even despite muthoni wa Kiruba ũkĩmũria nĩ kĩhasa kĩahanĩkire, what is it that really led to their divorce na separation. Muthee Kĩengei nĩakorwo agĩcokia wega na gũkiuga ke ndangĩtĩkĩra hĩndĩ yoyothe gũgacambia Kezia wa Kariuki, gũtirĩ hĩndĩ akaria ũru wake na gũtirĩ hĩndĩ agakorwo akũmũcinũra, he will always respect her, na agĩkiuga nĩ makĩreraga kana kao me hamwe marĩ they co-parent very peacefully, na ona nginya akiumbũra ũndũ ũngĩ wagegia aingĩ mũno atĩ nyũmba ĩrĩa Kezia aikaraga nĩ nyũmba ĩrĩa magũrĩte me hamwe, na up to today Kezia still lives in that house mena kairĩtu kao. Arĩguo Kĩengei akorwo agĩkiumbũra, no mũno agĩkiuga ndagetĩkĩra hĩndĩ ona ĩmwe gũcambia Kezia wa Kariuki, no nĩ matuĩkire akũremanwo na they both went their separate ways peacefully. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news.